kinathi ne mugete kiama ne UDA hau ne homore ne murashenjia tusagure UDA kuma hare rugongo kinya kianda andu aria mena kioneki kiama. Seneta Irungu Kang'ata agitariria imwe cia tabarira iria thirikari ya kaunti igatwarira muingi angigatuika gavana wa keri wa kaunti ino. Mwathura tukaensure MC uria muguthura ni mwatwa munengere kigina kia maendeleo kia wodi. Twe thirikari ni ya Dr. Kang'ata tondu ni thirikari ya kurutithania wera na atumia na ndemutumia thiini wa thirikari ya Dr. Kang'ata nigetha tuthie hamwe niguo atumia ni Kang'ata na Ruto dauga Kang'ata mukauga Ruto Kang'ata maugete meguthie na mbere na gutabania kampeini cia hamwe magikira munini wa President William Ruto kampeini amumeteketie hinya wao na urumwe waya kuongerera kura gikabu-ini kia UDA. Ithuĩ tũkũrũgama na William Ruto tondu tũrĩ a Kristiano mũndũ ndangĩkwehereria ngarĩ ũcoke mũigĩrĩre ngarĩ nĩma tũrĩ andũ a gĩtĩo tũgire kaũndũ mbere ya Ngai tukiuga yangu 10 ya Ruto yangu 10 ya Ruto muthie na mbere kunyitirira ro hau kiama kia UDA kura cia Ruto cio tareka inyambe nyone kura cia Ruto kure iri oi kura cia Ruto cia oi akibatiro ya moko oi Ngai mwathani Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka atinda mwena wa Kathonzweni kaunti-ini ya Makueni kuria egutwarite kampeini cia ngwataniro ya Azimio One Kenya. Kalonzo ni erire aikari a gicigo giki tabarira cia kuhurana na ng'aragu angikorwo ngwataniro ya Azimio One Kenya ni kayo kia utongoria wa bururi. Karo Kinyugo Mwaura ni ratariria. Matura-ini matiganite mwena wa Kathonzweni kaunti ya Makueni nikuo mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angi aria marahuranira ituro itiganite gicigo-ini giki magutwarite kampeini cia Azimio One Kenya. Kalonzo ugite ari thiini wa ngwataniro eno hatari no shuke akiuga mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga ari na kioneki kinene gia gutwarithia bururi na mbere. Tumeamua, tumekubaliana, tuna sababu, tuna nia safi ya kusaidia kumsindikiza kwa kishindo kikubwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Nchi imebadilika. Nchi imekubali rais wa 5 ni Raila Amolo Odinga. Deputy wake anaitwa Martha Wangari. Raila Amolo Odinga ndio deputy. Ukuria wa mieke ya mawira o ndumwe na kugathika tabarira cia kuhurana na ng'aragu gicigo-ini giki kiria kigumirwo ni unyihu wa mai ni mamwe ma maundu maria atongoria aya merire aikari ngwataniro ya Azimio ingikoya utongoria. Tunaambia Raila Amolo Odinga tukimpatia kura yote watampatia ile maji ya mwake kwanza ikuja hapa Kathonzweni kwa sababu tunataka mambo ya njaa ikwishe kabisa. Na nyinyi watu wa Makueni mko nambari 1 kwa kulima mambo ya matunda, maembe, hata pixies, hata machungwa. Mheshimiwa Governor, ukichukua awamu, let there be an international serious investment in this sector. Ni thiku 50 riu itigarite niguo githurano kinene gitabanio guku kampeini cikerekerio miena yothe ya bururi niguo kumatha kura na kuria aikia kura gukeyumiria gucagura atongoria ao. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura.
Athikabu a kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ nĩ morĩtie a Kenya gũgathura atongoria marĩ na mĩrũgamo mĩrũngarũ na mĩritũ na arĩa mangĩhota kũhũrana na ungumania o kuma gĩkĩro-inĩ kĩa wadi kwambata nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri. Ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa athikabu aya ithometwo nĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria wa Diocese ya Nyĩrĩ. Oho makĩũria a Kenya makuue ithurano ici na ũritũ amu nĩ ikaheana mweke mwega wa kũgĩa na atongoria ega bũrũri. Martin Munene nĩ aratarĩria. Ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa athikabu wa kanitha wa Katholiki ithometwo nĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Our Lady of Consolata Cathedral Nyĩrĩ. Akristiano makĩũrio mekĩrĩre ndereti ya ithurano kuona mena itemi rĩa gũthura atongoria arĩa mangĩthondeka bũrũri. Is a caution to avoid careless voting and focus on finding a servant leader in each of the 6 seats we vote for. Our nation, Kenya, will become the character of the leaders we give her. Muheria akĩũria a Kenya kũregana na atongoria arĩa magwetanĩtio na maũndũ magonyoku na mĩtugo ya ũcuke. Some loot taxpayers' money with impunity. Some disregard the rule of law. Some instigated deadly fights in communities including tribal post-election violence. Thengia ya ũguo athikabu aya nĩ morĩtie a Kenya kũregana na atongoria arĩa mangĩrehe mogarũrũku makunjuga ũndũire wa Kenya na mĩrũgamo ĩtarĩ mĩega. Stand up against those leaders who propose to destroy life in its initial stages, in the mother's womb through abortion, those who have the agenda of liberalization of sexual behavior, including pornography, and those proposing the destruction of our youth through liberalization of drug use. Kĩrĩ ũguo maroria a Kenya gũthura atongoria na ũgĩ na kũneana ũtongoria kũrĩ arĩa makuona makinyanĩirie. We urge you to refuse to elect any leader who we perceive will propagate the cancer of corruption. Handũ-inĩ ha Inooro TV de county-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Tigini ati kanitha wa PEFA ugite nduranyita mbaru mwaho o wothe wa kiuteti kana atongoria no maroria a Kenya ugetwira matua na uge niguo kuingiria wabici ya atongoria mangitwarithia bũrũri uyu na mbere. Akiaria hindi ya igongona ria kwamũra atungatĩri 27 aria megũtũmwo makanitha-inĩ ngũrani ma PEFA gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthikabu munene wa PEFA John Okinda ahinyĩrĩirie bata wa a Kenya kuhĩmbĩria thayũ. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene gũkũ bũrũri-inĩ John Okinda ũtongoria wa kanitha wa PEFA uma Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a igongona-inĩ rĩa kwamũra kanitha ũyũ na kũũtũgĩria gũtuĩka kathindũrũ na oho kwamũra atungatĩri 27. Okinda arauga kanitha wa PEFA gũtirĩ mwaho na ũmwe wa ũteti maranyita mbaru kana gwĩkĩra kambeini, akĩũria Akristiano ao gũgetwĩra matua mao kĩũmbe na gũthura atongoria arĩa mena kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Right now we are in the season of politics. Na unajua wakati kama huu sasa tuko wakati wa siasa. We do not take any side as far as the church is concerned. Sisi hatuchukui mrengo wowote kama kanisa. We are not in Azimio, we are not in Kenya Kwanza. Ritana na ihoya rĩao kũrĩa Kenya nĩ kũgacĩrithia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano rĩkĩnyitwo mbaru nĩ ateti arĩa megwĩkinyĩtie na marahũranĩra iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke tũtikagĩe na mũndũ ũgwĩtĩkĩra kũhũthĩka na njĩra njũru ati ni siasa. Watu wafanye siasa ya amani, watu wafanye siasa kwa utulivu. Hii mambo yote ya siasa itakuja kuisha tarehe 9 na Kenya isonge mbele. Kwa hivyo hata mimi nashikana na kanisa kwa sababu nimekuja kuconfirm na to affirm my friendship with this church. Matirihete na kũria ateti kũiga bũrũri mbere ya merirĩria mao ma gĩũteti. Thura atongoria arĩa megũkũrũgamĩrĩra, arĩa megũkũrutĩra wĩra na arĩa megwĩka ũrĩa ũtarĩ ũrekĩrwo mĩaka 5 ĩrahĩtũkire. Na kila mtu akubali kufanya siasa ya amani. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ kambeini ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a gĩthurano kĩnene gĩgĩtigia mĩthenya 50 gĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a
Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.